tũharĩirie Inooro mĩaraho. No mago hau hanĩiba nĩkũmaraumaga o hakuhĩ na ithuĩ rĩu makĩringa rũĩ makwa nĩ rũĩru matinacoka no rũĩ mararigire. Airĩtu erĩ a bamĩrĩ ĩmwe gũkua thutha wa gũthererio nĩ maĩ mwena wa Turi Farmers Elbagon. Minista wa kĩgĩna John Mbadi gũtetera bajeti ya mwaka ũyũ akiuga nĩ ya ũiganania. We are not going to allow our teachers to be in areas that are having insecurity. We are pleading the government to step. Na aciari na anyitite mĩkũria thirikari ĩgũithie thogora wa tauro cia ũtheru kũrĩ airĩtu. Na anyitite mĩkũria thirikari ĩgũithie thogora wa tauro cia ũtheru kũrĩ airĩtu a cukuru. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya mũthenya ũyũ wa kiumia nĩ gũtũcagũra na gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rĩrĩa gũthererũkire nginya ithaa rĩrĩ ciĩkaire ihĩo na nĩ cihandĩte wega thaa mũgwanja cia mĩaraho. Njĩtagwo mũrĩki wa mũcoki, maya nĩmo marĩa mahanĩkĩte gũkinya ndagĩka ĩno. Airĩtu erĩ nĩ makuĩte thutha wa gũthererio nĩ maĩ ma rũĩ rwa Turi gũkũ nĩ mwena wa Elbagon kũrĩa mwena wa Molo rĩrĩa rũraunire hwaĩ thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Kũratuĩka airĩtu acio a kuma itũra rĩa Fororo maraumaga igongona-inĩ rĩmwe rĩrĩa marakũrire rũĩ rũu rũrĩ rũihũru na nĩrĩo mũtino ũcio ũracokire kũhanĩka. Mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu kana mĩĩrĩ ya airĩtu acio erĩ ĩrathereririo kilomita 8 kuma Turi nginya Mosop kũrĩa kana ĩraikũrũkirio nĩ rũĩ rũu, na mũingĩ rĩu nĩ ũrĩtio gũkorwo na ũmenyereri ũgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Mĩĩrĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Elbagon. Hihi ciana cirathire na rũĩ nĩ ciaku kana no ũkoretwo ũgĩikara nacio? Ciana nĩ ngoretwo ngĩikara nacio kuma ciaciarwo, nĩciarĩirwo kũrĩ niĩ ngarera ngatwara natharĩ ngahingũrithia cukuru. Ũcio mũnene arĩkĩtie form 4 akangĩ kauma grade 8. Handikoremetwo nĩ ũgatwara na mbere na gũtũra ndĩkoragwo na mathĩna. Wendi wakwa ndendaga athome gakinya ta andũ arĩa angĩ. Na hihi nĩkũ maraumaga hwaĩ-inĩ ũcio nĩgetha makuo nĩ rũĩ? No mago hau hanĩiba nĩkũ maraumaga o hakuhĩ na ithuĩ rĩu makĩringa rũĩ makwa nĩ rũĩru matinacoka no rũĩ mararigire. Na mũramenyire atĩa nĩ mathereretio nĩ rũĩ? Nĩ thimũ tũrahũrĩirwo ũtukũ na arĩa maramonera kũmarahatĩte. Na hihi aciari a ciana icio atwĩra nĩ wokoragwo nacio, aciari acio me hakuhĩ kana nĩwe harĩa marĩ? Aca gũtuĩka tondũ atwahũra thimũ itiraingĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ harĩa thaa ici nĩ. Hihi nĩ ũteithio ũrĩkũ ũngĩenda gũteithio naguo? Ndĩrahoya ũteithio wa mũthemba wothe tondũ ndirĩ kĩndũ ndĩ ona kĩ na ndĩratigĩrwo kana kanini kena mĩaka 2. Ogena ko mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau nĩ ahinyĩrĩirie bata wa mũingĩ makĩria kuma gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kũnyita mbaru mĩhang'o ya thirikari ya ũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na ũthii wa na mbere matũũra-inĩ matiganĩte. Mũmbunge ũyũ nĩ okĩrĩire gĩkundi kĩa atongoria arĩa makoretwo makĩriũnga matũũra-inĩ kũmenereria thirikari, akiuga mabatiĩ gũtiga wĩra angĩkorwo matirahũranĩra ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Arĩtie arĩ itũũra-inĩ rĩa Nyakenyua mwena wa Ndaragwa hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana basarĩ na gũteithia ikundi cia atumia gwĩkũria, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kuma gĩcigo kĩu Peter Mwangi aratarĩria. Rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria, mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau orĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na thirikari nĩguo kũmĩhotithia gũkinyanĩria motungata ma bata. Augĩte kũrĩ na gĩkundi kĩa ateti marariũnga matũũra makĩhũra ũteti, we akiuga gaka nĩ kahinda ga gũtungatĩra mũingĩ. Aikari a Nyandarua matũnyitĩrĩre ithuĩ arĩa twĩ thirikari-inĩ na arĩa tũrenda Nyandarua itũ ĩthiĩ na mbere, na matigane na andũ arĩa megũkũ marahũra kanua na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe marekĩra Nyandarua. Kwĩ andũ megũkũ
marenda ithuĩ Nyandarua tũtũre tũtigĩtwo na thutha o matũre mekaga siasa. Arĩtie rĩtũra-inĩ rĩa Nyakinyua thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana basarĩ na ũteithio kũrĩ ikundi cia atumia gwĩkũria. Kwĩna groups cia atumia kwĩ arĩa merutaga kũruga, amwe tũramahe indo cia gwĩka catering nigetha akorwo kwĩna magongona mekuo matũra-inĩ. Rĩu tũtiraruta arugi na nja, aitũ nĩ arĩa twĩthondekithĩirie kana arĩa arutĩte tũtirĩinĩte ithuĩ ene nĩo mararuga magongona-inĩ gũkũ. Nĩ tũteithĩkĩte tondũ wa mbere tutiahotete gũkorwo tũgĩthi courses cia kũruga, no nĩ twathomithirio tũgĩtũmĩrwo arutani na tũgĩthoma. Koguo nĩ tuonaga nĩ twa graduate kuma harĩa twarĩ ũrugi-inĩ na tũkĩambambatĩra. Tũracokia ngatho tondũ nĩ twatugwo na thuburia iria tũrĩhotaga gũthi nacio mawĩra-inĩ mau tũrutaga. Tukoretwo tũgĩthi mohiki-inĩ, sherehe-inĩ nĩ twĩtagwo ta gĩkundi, tukaruga na ithuĩ tukona kĩrĩa kĩnini tũraheo. Ahinyĩrĩrie bata wa kũnyitĩrĩra andũ arĩa marĩ na cioneki cia gwĩkũria ithenya-inĩ rĩa kũhũra ũteti ũtarĩ na ũguni. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mwangi na riboti yo rĩrĩ tũtigarĩtie thĩ wa ciumia ithatũ nĩguo bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025-2026 ĩtamanio bunge-inĩ ya bũrũri. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ eyumĩrĩtie gũtetera mendekithia ma bajeti ĩno hamwe na mendekithia ma watho wa kĩgĩna, akiuga matanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũkũria bũrũri na kũgacĩrithia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Mbadi oho nĩ orĩtie ambunge metheme na gũkorwo makĩrika ũteti-inĩ wa ciama hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhetũkia bajeti ĩno, amu ĩrongoreirie kũguna icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Rĩrĩ meharĩrĩria ma gũtamania bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026 marorete kũrĩkĩrĩrio. Minister wa kĩgĩna John Mbadi augĩte nĩ bajeti harĩrĩirio na itemi rĩa kũguna icigo ciothe cia bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio, na makĩria wa icigo iria hau kabere ikoretwo ikĩonekana ta itiganĩirio na thutha. The children in Tana River while crossing river Tana to school, their children have been eaten by crocodile for years just because of a breach of 100 million. No one saw the need to put 100 million in the budget to construct that bridge. In the supplementary budget, I made sure that each of the two bridges had 50 million. And we have added more money to complete those two bridges for the first time. Mbadi nĩonekanĩte kũingĩrĩra ũrĩa warĩ mũikarĩgĩte wa kamĩtĩ ya bajeti bũrũri-inĩ Ndĩndĩ Nyoro, akiuga araruta bajeti ĩno mahĩtia ĩndĩ rĩrĩa arĩ gĩturwa-inĩ kĩu atemagĩra gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge o hamwe na kaunti kĩgĩna kĩnene gũkĩra icigo iria ingĩ. When the same gentleman was the chairman of Budget and Appropriations Committee for 2 years, he was taking 6 billion to his constituency and Murang'a County, one county, 6 billion, and the others are getting nothing. Another county cannot get 100 million to construct a bridge for their children to cross to school. He was putting 6 billion in one county. Then he has the audacity to speak and address someone like Mbadi. Kũringana na Mbadi, kĩgĩna kĩnene kĩa bajeti ĩno kĩrongoreirie gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere na kũgacĩrithia gĩthomo, kũrĩa oho amenereirie mĩario ya Ndĩndĩ ya kuga gũtirĩ kĩgĩna kĩgaĩirwo ũgacĩrithia wa ũrĩmi wa kahũa. The budget that was allocated for coffee was 3 billion. This financial year, we have 4 billion. 2 billion for coffee free promotion and 2 billion to go to the fund which we call Coffee Cherry Fund. We have even put money for sugar reforms in this budget. Kiumia gĩa kerĩ kĩa mweri tũrorete wa gatandatũ nĩguo minista wa kĩgĩna atanyĩtwo gwĩkinya mbere ya mbunge ya bũrũri nĩguo gũtamania bajeti ya ciringi tiririoni 4.7 ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 na 2026. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Giũkĩte nĩ riboti yo. Kũngĩna kũ kĩama kĩa arutani nĩ kĩeheretie arutani arĩa marĩ kũrĩa kwĩna ũgwati wa ũgitĩri kũrĩa mwena wa Kerio Valley.
Kuringana na ndumiriri iria yerekereirio ni munini wa muikariri giti wa kiama giki Agri na Misi. Arutani ni moritio matikanaroke thukuru kuma mwambĩrĩrio wa kiumia twerekeire nginya rĩrĩa gũgakorwo na ũgitĩri wa kũigana. Njeka Wambui ni anatarĩria ndeto ĩno. Kumana no hagoku wa ũgitĩri mwena wa Kerio Valley rĩocũngĩrĩirie kũragwo gwa fatĩri ũmwe wa kanitha wa Gathoreki kĩama kĩa arimũ bũrũri-inĩ kĩa NAT kĩũrĩtie arutani arĩa me matũũra-inĩ marĩa kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri matikanaroke wĩra kuma Jumatatũ ĩno. We as NAT have declared and have told all our members in Kerio Valley, all teachers from Monday, the teachers are not going to go to school until the security of the place is taken care of. We cannot allow our teachers to go to school and die. It's better for them to sit at home and nothing and die from home than go to school and be ambushed. Munini wa muikariri wa giti wa kiama kia arutani oho nĩorĩtie thirikari ihike kwambĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia thayũ mwena ũcio makĩria kũrĩ arutani kwaga ũguo marorete kũmarutũrũra kũu Kaimana gũtarĩ notithi. The whole padre, priest can be ambushed, a man of God. What about a teacher? A teacher who teaches injustice in this country. How safe is that teacher? So we are calling upon the government to see how best they can organize for the security in Kerio Valley and anywhere from now where insecurity is going to be an issue, our teachers will be withdrawn with immediate effect without notice to the government. We are not going to allow our teachers to be in areas that are having insecurity. We are pleading the government to step in and make sure that we provide actually tough security conditions in those given zones. Because once the teacher is not safe, he cannot be able to deliver. Oho nĩmamũrĩkĩte komishoni ya arutani na kũria mũrũgamĩrĩri mũnene wayo Nancy Macharia arongorerie arutani arĩa marutaga wĩra kũrĩa kwĩna moritũ rĩrĩa arutani marabatĩrio ikero cia kĩwĩra. Teacher Service Commission to be serious when it does its work in terms of recruiting teachers who are promoted. The 25,000 teachers deserve promotion. The money is there, lying in the treasury. But because of the problem and the corruption method used in coming out with the list of 25,000 is what the parliament has now petitioned that it must be done afresh. And you remember when they are talking about doing afresh, that means the amount of money, 1 billion, meant for promotion is returned to the treasury until it will be budgeted again in the next budget. Ngiribotera Inooro TV jitagwo Jenga Wambui. Jenga na ribotio na kaseneta wa kaunti ya Kakamega Boni Halwale ni areganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kuga nĩ irecũrania gũkorwo kĩanjĩrĩria kũrĩhia aciari mbeca cia kwandĩkithia arutwo mbeca cia igeranio. Akĩaria arĩ mwena wa Lurambi, Halwale augĩte igeria rĩa thirikari nĩ rĩgũkorwo rĩkĩhatĩka arutwo mũno makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩtehotete kĩmbeca na macũngĩrĩrio nĩ arutwo aingĩ kũremwo nĩ kũrĩha bithi na ũguo maya gũtiganĩria gĩthomo Kaimana. Senator ũcio augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩcũrania ĩtanakinyanĩria matua mamwe ta maya kuona noguo megũkorwo makĩhatĩka arĩa marageria gũkorwo makĩũkĩrĩria bũrũri-inĩ na arĩa metĩkĩtie gĩthomo nĩkĩo mũiganania. Sasa tukiuliza maskini vile vile walipe mtihani, inamaanisha tunataka kutengeneza taifa ya kusomesha matajiri peke yao. Mr. President, sir, if you want children to pay examination fee, basi sawa, wacha watoto wa matajiri ambao wako private schools walipe, lakini watoto wa walalahoi in public schools wafanya mtihani for free. Tora hau harĩ gĩthomo, arutani nĩ morĩtie thirikari ĩteanĩrie mũbango wa kweheria marĩhi marĩa mongagĩrĩrwo arutani arĩa marutaga wĩra kũrĩa kwĩna moritũ, makiuga nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria aingĩ ao kũritũhĩrwo nĩ mũtũrĩre, amu mbeca icio ikoragwo irĩ ũteithio mũnene hoka nĩ kũmahũra njeki kĩmũtũrĩre. Makĩaria marĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Machakos hĩndĩ igongona rĩa ngwatanĩro ya arutani atumia, maugĩte nĩ marĩkĩtie gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mũbango ũcio ũrĩa nĩ igũtha inene kũrĩo. Jenga wa Wambui nĩ aratarĩria.
Makiaria hindi ya igongona riria rirehete hamwe ngwataniro ya arimu atumia mwena wa Machakos makiarĩrĩria maundu megie bata wa ũgima wa meciria matongoretio ni mutabarĩri wa ngwataniro ĩno bũrũri-inĩ Danstan Saboke maugĩte kweherio gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩongagĩrĩrwo arimu arĩa marutaga wĩra kũndũ kwĩna moritũ nĩ igũtha inene mĩtũrĩre-inĩ yao. Hardship areas, and they want to remove the hardship areas. I want to remind the government that these are human beings. They are working in these extreme hands. Majority of the teachers have taken loans, and what they are getting is that hardship allowance that they want to deduct from their pay slip. So I want to tell the government through the Ministry of Education, let them not touch the hardship allowance, because if you touch the hardship allowance, the teachers are going to get negative salary. Thengia wa gukorwo ni mambikite cira wa kurugamia mubango ucio moretie thirikari iteanirie mubango ucio uria waya gucungiriria magage kwamukira kuma ciringi bilioni 6 iria igayagirwo arimu aria marutaga wira kundu kwina morito. Tell me, how can you work while you are going to the bank at the end of the month and you are being told that you are supposed to pay more so that you can get you can clear the loan that was there previously. So let the government be considerate. In fact, they should add more hardship allowance so that teachers at least can get something to sustain their families. Mongereire kĩgĩna kĩu kĩngĩeherio mĩtũrĩre ya arimũ ĩgũcoka thutha na gĩkĩro kĩnene kuna aingĩ ao nikio makoragwo marorete igũrũ gwĩkũria. To deal with life stresses. And other issues are like financial issues, family issues, psychological, even political issues. They all contribute to mental health. When people go through a lot and they get burnt out and they do not know how to deal with their stresses, that is what culminates to mental health. So most of the challenges like I've said around mental health are issues finances. And mostly when it comes to the school fees. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Njega tũgĩtigana ciĩgiĩ gĩthomo tũhũkĩre ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi. Rĩrĩ arĩmi a kahũa gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri makoretwo makĩhiũkĩrwo na gũkonya kahũa kao nĩ ũndũ wa ũrĩmi ũcio kwaga umithio wa kĩmbeca, na rĩrĩa cioneka ikoragwo irĩ cia igoto nĩ moretio mathiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kahũa. Mũmbunge wa Sirisia John Waluke athingatĩte mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũhĩmbĩrie na ũcokererie ũrĩmi-inĩ wa kahũa, akiuga ũyũ nĩ ũrĩmi wĩna mbeca na ũngĩmarehera umithio mũnene. Wangari Maria wa Mũigana no ena riboti ĩno. Ona gũtuĩka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ arĩmi no kahũa marakonya, makiuga ũrĩmi wako nĩ wakuna mũrĩmi guoko, makiuga no hathara mataraga kĩmera thutha wa kĩrĩa kĩngĩ, maũndũ marĩ na ngũrani rũgũrũ rwa bũrũri kũrĩa mũingĩ ũrathingatwo hande kahũa, kũngĩkinya atongoria makiũtwarĩra mĩũngũrwa na gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kahũa. Kwa hivyo muende mlime kahawa. Nataka kutoka kwa vitu hata miwa tuachane ama tupunguze. Mũmbunge John Waluke augĩte kahũa gathiĩte na mbere na kũhaimbia thogora na ũrĩmi wako no ũrehere arĩmi umithio mũnene. Hata saa hizi kahawa imefika shilingi 172 kwa kilo. Ona gũtuĩka arĩmi gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya makoretwo makiuga ũrĩmi wa kahũa nĩ wa kũmahinyĩrĩria maitho-inĩ ma andũ angĩ, ũrĩmi wa kahũa ũkoretwo ũgĩtũma gĩtarũ gĩkĩ gĩkũranĩre. Yeye pia apate pesa ya kahawa ile inalipwa Mount Kenya, shilingi 172 kwa kilo kama inalipwa kule, hapa pia inalipwa bei hiyo. Mũmbunge ũyũ wa Sirisia erĩte arĩmi atĩ thirikari ĩrĩ na mũbango wa kwarahũra na kũriũkia thothaitĩ cia arĩmi iria ikũmanyitĩrĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ wa kahũa. Cooperative officers ndio hufanya ukora na wizi, hiyo wakae wakijua chuma yao iko motoni. Na mimi siongei bure, nafuatilia. Kama mimi nilifungwa na nimbunge, wewe ni nani hautafungwa na kufuatilia? Waluke oho nĩ ateteire magoti marĩa mongereirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, akiuga magoti maya nĩ magũkinyanĩria tabarĩra na motungata ma mũingĩ. Hii ushuru ukienda nje, hata mahali mimi nimetoka Spain, everybody analipa ushuru ndio inji yao endelee ifike mahali imefika. Lakini Wakenya walikuwa wamezoea tu ya bure.
Hakiri uguo erite muingi ugie na wetereri kuona matua maria thirikari iratua maratelefoni wendi wa kuhingiria muingi ciraniro. Ngiribotera Inoro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Nekio ankara na riboti yo thamugonje hitukitie ndagika 20 tugocokeria ngatho ni guthii na mbere na kunyitania na ithu no gukinya hau tukinyite tukaba tuikiria ndugatheke matambo-ini ona twacokeria ntugukumenyithia maria mangi turi namo. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ne tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 tuhurire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Iga muthithu utanyite gwika undu uroneka ta kigina kia maundu ma hinahi, icera, kuigithia kana kugura indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Mukogi mugayania ingredients ito. Kindu kia ngwamba kumugayania ri ni thamaki. Tondu niyo the main. Okay. Na mutikarigura tuga ni red snapper na miruga muthemba wa pan fried. Atomita atia thamaki ile to red snapper. Rwimbo rwetagwo Ihua Remix na no rutuike rugambi thiini wa thimu yaku ikira *811*404# na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. Chiquitita, you and I know how the heart is gonna be cold when it's gasoline.
Nitwacokereria tuthi na mbere na gukumanyithia maria mangi mahanikite. President William Ruto kwa ihinda riri ari kanitha-ini wa AIC Kibera guku thiini wa kaunti ya Nairobi, kuria aumagaritio ni atongoria matiganite ya kaunti ya Nairobi, ari hamwe na governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na atongoria angi a kiama kia ODM. Niwe urari kwa ihinda riri, tugutware kuna njira imwe kwa umwe tuthikiririe ndumiriri yake. Waweze kuishi makao mazuri, na ni commitment yangu kwamba we are going to transform not just the city of Nairobi, but our nation in Kenya. Nairobi kwa ujumla, we have already committed to build 60,000 housing units as phase 1, zikiwemo zenu hapa 26,000, and we will continue to work together. Mimi nataka tu niwahakikishie hii city yetu ya Nairobi, barabara nimewaambia vile tutajenga, mashule vile tunajenga madarasa mapya, maji vile tumeongeza mambo ya maji ambayo yanakuja katika Nairobi City, manyumba vile tunajenga na wananchi wa hapa wataishi katika makao yanayofaa, na vile vile matatizo ya stima ambayo saa zingine inatuletea mikasa ya moto, pia illegal connections. Mumesikia chairman wetu wa budget amesema tumeweka pesa ya kwanza milioni 500 ya kuhakikisha ya kwamba illegal connections tunaziondoa ambazo zinatuletea sisi mikasa, so that we have proper connections of power that do not result in unnecessary fires in the city of Nairobi. Kwa hivyo hiyo kazi tumeweka pesa sehemu hizo zote as part of lifting the city of Nairobi and making every citizen count in this city. Na ni katika program yetu ya kuinua Kenya hii na kuinua mji wetu. Mimi nataka tu niwahakikishie hivi. Mimi kama kiongozi wa taifa hii, kwa neema ya Mungu na kwa kura za wananchi wa taifa letu, mimi mission yangu ni mambo mawili ya muhimu. Jambo la kwanza ambalo ni la muhimu katika taifa letu la Kenya ni kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya, kutoka jamii zote, kutoka mirengo zote, tuwaunganishe hata mbali na dini, ili tuwe na umoja, kwa sababu umoja ni nguvu. Na nafasi hiyo ya kuunganisha taifa letu la Kenya ni nafasi ya kipekee, and I am going to lead from the front in making sure that we have a nation that is united. It is not only constitutional. Katiba ya Kenya inaniamurisha kama rais kuunganisha watu wa taifa letu la Kenya na kuondoa ubaguzi wa aina yote. Na jambo la pili, ni vizuri na tutafanya bidii kuhakikisha kwamba tunawaunganisha wananchi wa taifa letu la Kenya. Ndio hata maana tumeweka serikali ya broad based, ya mapana na marefu, kuhakikisha kwamba wananchi wote wa Kenya kutoka sehemu zote wanajumuishwa katika serikali na uongozi wa Kenya, ili tuwapokonye nafasi wale wa chuki, hasira, kisirani, wanaotaka kutumia ukabila kugawanya wananchi wa Kenya, wasipate nafasi katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa kanisani, it is not only constitutional for us and for me especially to unite the people of Kenya, it is also biblical. Neno la Mungu katika Zaburi 133 inasema mambo mawili ya muhimu. Ya kwanza inasema how good and how pleasant it is for brethren to live together
in unity. Alafu mstari wa 3 inasema where there is unity, God commands a blessing. Yani nchi hii yetu tukiwa na umoja, Mungu ataamurisha baraka katika taifa letu la Kenya. And that is why I am committed to the unity of this nation, so that God can command a blessing. Ni President William Ruto ari kuria kanitha-ini wa AIC mwena wa Kibra guku thiini wa kaunti ya Nairobi auma hamwe na atongoria angi matiganite amwe mari thirikari yake aria angi mari akiama kia ODM tuko tukurehera riboti na njira ndikiru mohoro-ini maitu ma Inoro hwaini na Inoro thaa 3 kumana na kuongerereka kwa uhuthiri wa dawa cia ndugugio mathukuru-ini. Riwa ciare hamwe na nginya thirikari ni mathingatitwo gukorwo muhari-ini wa mbere hari guthara arutwo kuma ugwati-ini uyu uria kuringana na ruhonge rwa NACADA wongererekete na gikiro kinene. Muthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Kifushwa na ataramu a githomo maugite gucokereria kwa njohi cia rairi matura-ini ni undu ugumeire arutwo makiuga thirikari yagerire kwambika mitatara ya kuhukia thina uyu gutanathuka ona makiria. Boni Thuku no ina riboti ino. Kanitha oro hamwe na ataramu a githomo kaunti-ini ya Kirinyaga ni moritie thirikari kugathika mitaratara ya naihenya ya guteithĩrĩria hari kuhurana na dawa cia ndugugio mathukuru-ini. Drugs ni ciongererekete mathukuru ona community-ini nginya primary. No riu ni kuga kwina mundu tararuta wira wake wega. Tondu thirikari itingiuga ni irabota kunyita andu aria mararia maundu thiini wa mitambo, no itingibota kunyita aria maringiria drugs thiini wa mathukuru na thiini wa community. Uguo uboro wa kuongereka kwa drugs kwina mwanya mubinguku. Kuringana na atongoria a kanitha oro hamwe na atongoria a githomo maugite ati hebata thirikari na aciari kunyita itemi hari kuhukia thina uyu uria uroneka kwihiriria. Tutakorwo gweturonire binya ukibuthika wa gwika investigation ni within 2 or 3 days mwakorera kwamenyeka aria maroragire mutongoria ri nona thirikari na machinari ciothe cia kubata gwika maundu macio. Koguo no katonge kiuga andi maruta wira wao. O ringi ni tukuria county matige kubeana marua cia irabu thiini wa icagi. Tondu irabu irathio na mbere kuongerereka na riu gukinyite bandu gatwika ni ta gicindano gukorio ni ari kumarenda ni ari kumatarenda. Aria marenda meingiba ugatuga kirabu ni kia bitukio na kirabu ni kia bingoro nginya gicagi-ini. Riu tungiuria county ona kono marenda mbeca ni undu wa permit, mbeca ni maciethera njira ingi, irabu ni icokio mataoni. Makiaria thutha wa mutho wa mathomo kuri mathukuru maria makoragwo rungu rwa kanitha wa ACK kaunti-ini ya Kirinyaga maugite ati hebata mathomo ma dawa cia ndugugio kwambikwo tari mwere ithomo mathukuru-ini. Kithomo kia drugs kiagirwo ni kuintroduce thukuru na njira yagiriire, tondu ciana imwe iria ingirwe thiini wa drugs matekubenya, matiui uhoro wa vangi, matiui uhoro wa cocaine. Ria kwagia na ithomo irathomithio ku thukuru ikonie drugs, ciana ni ikuhota gutaro na njira yagiriire na gutaro uria drugs ihana na resort ya kunywa dawa icio na vangi. Marauga ati kuona ati ruriri rutari njao ni kuhuka ruhukaga no nginyagia makinya moyo ita njira ya kugitira arutwo aya kumana na hathara ta ya kwiruta muoyo na njira ya kumatara hathara iria yumanaga na uhuthiri wa dawa ici. Ministry of Education gwitukira KICD esirie uria mangintroduce githomo kia drugs and substance abuse in a more serious way. Ona kungihoteka ituika subject niguo ciana icio imenye what are the dangers ya kuthini wa drugs. Tondu ngona andu ingi makuthini wa drugs, most of those people are not useful. Mieri ere mihituku ruhonge rwa NACADA ni rwarutire riboti onanirie uhuthiri wa dawa ici kuongerereka mathukuru-ini na njira nene na makiria kuri andu ethi undu uria ukoretwo uri ugwati munene. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Egyo Boni ni riboti riri mihango ya guthondeka budget ya bururi irathi na mbere. Thirikari ni yuritie kuguithia thogora wa tauro cia utheru kuona kuri na airetu matahotaga kwigurira tauro icio kumana na thogora macio wa iguru. Ni ritana rikitu tauni-ini ya Nanyuki na ikundi cia gutetera ihoto cia airetu ikiuga ona riu kuri airetu aingi matiraga thukuru hindi ya kahinda kao ka mweri ni kwaga tauro ici. Githui wa Wairimu kuma Laikipia ni aratariria.
ikundi cigomanite thukuru-ini wa airitu wa Inoro tauni-ini ya Nanyuki iri na muoroto wa guthomithia airitu ya kumenyerera mĩĩrĩ yao. Mutongoria wa gikundi kia Drawing Dreams Initiatives Grace Wanene augite thengia thirikari gukorwo ikiranira ati tauro cio theru itikwambatira thogora umane ati ni cikoretwo ikiambatira. I can remember very well when we were campaigning against the financial bill. One of the key things were do not tax my periods. Kwani placards were written kwani amtaki tunyeshe, like people are protesting against the tax on period products. But if you go to the shelf right now, the prices have really hiked. A product that was 75 bob, for example, is now 90 bob. A product that is called pure cotton that was 250, it's now like 400 shillings. So as the government comes to its financial year, let us have governments that are intentional and are aware of how accessing a period product is not only challenging but almost impossible for so many women and girls. Kwani possible thirikari ihote kurora maundu maya ma thogora matauru cio theru ni guteithia andu aingi muno tondu rukoraga maita maingi mwana nyakumiss kirathi tondu ndarahota kugia tauru ure wotheru. Murugamiriri wa mihang'o ino thukuru-ini uyu Emily Bogwa augite ni kieha kuona arutwo amwe no matiraga thukuru ihinda-ini riao ria mweri ni kwaga tauru cio theru na ni undu macokagie thutha hanene kimathomo. Ithuĩ ta arimũ rĩ rimwe nĩ tũkoragwo na challenges rĩrĩa arutwo aitũ maga gũka cukuru hĩndĩ ĩrĩa magenerwo nĩ kaũndũ kau na marĩ kwaga gũka cukuru nĩ kuonania ona syllabus kũrĩkia rĩ nĩ koragwo ĩrĩ na hinya na rĩmwe ũkona kinya ciana icio nĩ iraremwo ku perform. Ciana ici ciagĩa na maũndũ ta macio mangĩgĩa na ũndũ ũramagia mabatie kwaria ũhoro waguo matige gwĩtigĩra na mwana ndabatie kwaga gũka cukuru rĩrĩa anyitwo nĩ ũndũ ta ũcio. Hĩndĩ icera rĩrĩ arutwo aya nĩ mahetwo tauro cio theru cia kũhũthĩra maita maigana ũna handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Gĩthui-inĩ riboti yo twamba tũikĩrie oro rĩngĩ wona twacokereria rĩu ningĩ tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ nakuo menye ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgario.